Ciiko cia mbeũ njĩthĩ mwena wa gĩcũa-inĩ kwĩyohania na ikundi cia itoi ti ũndũ mũgeni maitho-inĩ ma Kenya, ũndũ ũrĩa honge cia ũgitĩri ikoretwo igĩka ũrĩa wothe ingĩhota kũhukia ndeto ĩno. Ũndũ ũyũ nĩguo ũcũngĩrĩirie mũtabania wa mĩhang'o ya thirikari mwena wa gĩcũa-inĩ John Lung'ata arute mũkana mũhiũ kũrĩ arũgamĩrĩri ikundi itarĩ njĩtĩkĩrie kĩwatho nĩ cia itoi arĩa makoretwo makĩingĩria mbeũ njĩthĩ ikundi-inĩ ici. Kwani watu wetu kwenda kupotoshwa na watu, anaambiwa tu mambo ambayo hayafai. Kwani nani hataki kuishi Kenya? Nani hapendi Kenya? Hata Wasomali wanapenda Kenya. Ihinda-inĩ rĩu nĩ ũrotete aciari arĩa materingithagia gũthita ciana ciao rĩrĩa ciaingĩra ikundi-inĩ ta ici, akiuga nao matikunĩrwo ritho. Hawa ni watoto wakina nani ambao wanaenda huko kufanyiwa radicalization? Mzee, kama huyo mtoto ni wako na umsemi, utajua wewe ndio umemtuma huko. Mwena-inĩ wake mũmbunge wa Garsen Ali Wario Guyo nĩ ũrĩtie thirikari ĩtĩkĩre kuongerera maabitha ũgitĩri arĩ njĩra ĩmwe ya kũgacĩrithia ũgitĩri mwena ũcio. Nyingine ile tunaomba division ni huko pande ya Asa Kone, huko iko Galana Kulalu, ile food security project na Savo National Park iko pande hiyo. Watu pande hiyo wako na shida sana ya huduma ya serikali. Ciĩgiĩ thayũ, Lung'ata nĩ ũrĩtie mũingĩ wa gĩcũa-inĩ ndũgetĩkĩre kũhũthĩka ũru nĩ ateti gũthararia thayũ mbere, hĩndĩ ona thutha wa gĩthurano kĩa mwaka ũkĩte. Tunataka amani katika siasa zetu, sio? Tunataka rais anapoongea tunasikiliza. Sio kwamba rais anaongea na mwingine anaongea. Hiyo mtakubali? Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Nũngari wa Kamau.